Itura-inĩ rĩa Kathiriku rĩa Gĩceru mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, aikari maugĩte gwakinya nĩ cia ũici wa ng'ombe ciaigana nĩ ciaigana na mũici anyitwo marota mwaki na mwĩrĩ wake. Ekwĩrwo eri ya ũici wa ng'ombe nĩ mahobanĩirio nĩ aikari makuĩte nyama iria marathĩnjire, marahũrwo mbara ya gĩthigithanio mbere ya mamundĩtio mwaki hamwe na ngari mũthemba wa Probox na nyama ĩrĩa megũkuĩte. Nilipigwa simu saa 6 na usiku na msichana wa babagu akaniambia ng'ombe haziko, ndo akakuja kwangu akipiga nduru, na sisi tukatoka tukaenda kuangalia ng'ombe. Wakafuatilia hilo, wakafuatilia, tukaenda huko chini tukatafuta zikakosa. Alafu wengine wakapita njia nyingine wakakuta gari inatoka. Sando bwana yangu akachukua na brother zake wakaenda kutafuta hiyo ng'ombe, wakaenda hadi Kathoge kutafuta hiyo ng'ombe huko slaughterhouse. Huko ndo walipata. Regina Wanjiku rĩa ng'ombe ciake igĩrĩ ciraiyĩtwo nĩ atarĩrio ũrĩa aramenyithirie aikari na marekinyia hau. Leonard Munene nĩ mũikari wa itũra rĩrĩ na augĩte ngari-inĩ ĩno makorire ng'ombe 4 ithĩnjĩtwo na hau nĩho aikari matharĩkĩire kinaĩ aya. Wameimba hapa mara mingi na hawapatikani, lakini mmoja anasemekana anatoka area hii na akona bucheri Zembu na Piae na kwengine. Sasa akatuma hawa wengine, unaona wamechoma, lakini yeye hakunja. Sasa hawa wakashikwa na nyama na kichwa ndio ilisaidia kunjua ng'ombe ni ya nani, ni ya jirani hapa. Cibũ wa itũra rĩrĩ rĩa Gĩceru Elias Mũnene Kĩũra nĩ ekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde, akiuga ekwĩrwo aya na arĩa maumĩte o itũra-inĩ rĩrĩ maraiyĩte ng'ombe 4 na aikari mamaikia ngono na kũmoraga mbere ya mamacinĩte hamwe na nyama ĩrĩa marathĩnjĩte. Maabitha borithi and fathers mauma na ihinda iritũ kuonokia ekwĩrwo aya nginyagia kũra rithathi rĩera-inĩ ĩndĩ mũingĩ wa makĩria hinya. Wakati tulisikia ng'ombe wameingia usiku, tulipigia mainchaji wetu simu na ambao waliweza kutrack hiyo gari ambayo ni BS, na wakati walifika kule Kathoge wakapata hiyo gari ikiwa na nyama, na ndio waliweza kukamata waezi, na unfortunately wamechomwa na watu, na tulikuwa tumejaribu kila kitu lakini sisi tumeshindwa. Kitu imekuwa hii area watu wa warari. Hii wakati msimu wa Christmas tunaelekea, wakora wamejipanga, na tunashuku wengine ni wale wametoka kule Nairobi ambapo serikali imetangaza wakora sasa wote wavamiwe kwa Nairobi. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Kathiriku rĩa Gĩceru mũrindũko Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.